Nĩ maithori na ruo kũrĩ famĩlĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa thukuru wa mũthingi wa Gatitu mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Kũringana na nyina mũciari atũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mũrũwe wa ũkũrũ wa mĩaka 15 akuĩrĩire nyumba gwake muthenya wa Kiumia na njira ya kiriga kũrĩa arathiaga na mbere na kũhona thutha wa kũgimara. Juliano Kanyonyo akorirwo akuĩte akĩruta mũhũyũ na kanua na matũ, na kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũrĩa arathomagira na ũrĩa ũrarĩ wa mbere kũingĩra nyumba ĩrĩa Kanyonyo akuĩrĩire, kũronania tarĩ kĩndũ kĩũru aheirwo nĩ andũ matoĩkaine. Nĩ twaruzi mwana very disciplined, mwana ũhotete gwĩthomithia standard cia igũrũ mũno cia ũtheru. Agĩtarĩria mwena-inĩ wake mwarĩ wa nyina na Kanyonyo nĩaugĩte kwĩna ũhotekeku Kanyonyo arakuire kũrũmĩrĩra nguraro njũru iria Kurerikana nĩambĩte gũtũngio mbara nĩ nyanake mwena ũcio thutha wa kũgimario, akiuga nĩauraga kĩga-ini giake gĩa thiri. Nagereria kwaria ũguo na andũ nĩgua atĩ anake acio ũrĩa wamũtwarĩte augaga atĩ aria na mũciari wake kana heo irio ndakaume nyumba, na rĩu no kana arorereria nona yani araumire kĩimba. Oho kũrĩ na ndeto atĩ nĩ kũrarĩ na gĩkundi kĩa anake a itũra marehete ngucanio mũciĩ-inĩ ũcio magĩtia ngũkũ ta ũrĩa kũrĩ mũtugo mwanake angĩruĩra mũciĩ, na nĩo marĩ a mũico kuonekana na kuma nyũmba-inĩ ya Kanyonyo arakorirwo akuĩrĩire aikari a itũra moria anake acio moerwo ikinya rĩa kĩwatho amu mahota gũkorwo nĩ moĩ kĩrĩa kĩroragire Kanyonyo. Nĩ kũrakinya handũ gũkorwo nĩ ta irua rĩrĩ gũtwara ciana, mũciari arehera agatigira mwana ũngĩ, agatigira mwana atuĩke mwana no kumurorera mwana ũcio. Nĩ kũrakinya handũ na mũciari akerwo ndakaingĩre nyumba mwana wake aruĩire, na mũciari agetĩkĩra akauga ndekũingĩra, no ndaramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Aciari nĩ twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ responsible. Munini wa cifu itũra-inĩ rĩrĩ nĩorĩtie aciari matikae kũrekagĩrĩria ciana rĩrĩa ciagimara na kũria makanitha na ndundu ya athuri kuoya mweke wa kũgimaria ciana cia tũhĩ nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici. Juliano arakoretwo arĩkia kĩrathi gĩa 8 na kwigwatira maksi magana 382 kigeranio-inĩ gĩa KCPE iria atano ima oĩ aranyitire thutha wa kũhurũka kigeranio gĩtanarekererio.